Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Sipping sunshine, I'll be chasing rainbows day and night. Gonna take flight, take it slow. But because we're feeling alright, alright. Ukienda gucanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela citasikiza chini thimũ-inĩ yaku. Andĩka kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andĩka kodi ici 6388290 rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andĩka kodi ici 6388291 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũitĩrĩrie maguta. Andĩka kodi ici 6388292 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũririkane. Ndĩmũririkane na Mephibosheth na Mordekai. Andĩka kodi ici 6388293 Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Andĩka kodi ici 6388294 Nĩguo kwamũkĩra umaja. Andĩka kodi ici 6388295 Nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩareka rĩngĩ. Andĩka kodi ici 6388296 kodi ici citũme ciĩta message kũrĩ 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming Total Energies. Kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Ciru nĩ gĩa kũrĩ ciana ciakwa Mũnyeni, wainaga tena ndũgakĩngeta ta ngũkũ. Kĩo kĩa andũ kana kũĩga kimoya tĩto moyo na mbia kamego kanini nĩ kaiganu tũceranagĩra na thamaki.
Mũciari ndũkamene mwanake, wamwona hakuhĩ na mwarĩguo, kana wamwona mĩoko ya ithanwa, kaba woe indo matarage, kaba ciorona no kamũmenya, na no ũĩ harĩa ũngĩmũruta, kũrĩa ũmonanaga na thiri, macũngĩrĩro kanja kwĩrira, nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ tũriragĩria, nĩciake na nĩwe ũheanaga, ti kĩheo kĩa andũ kana kũiga, ti muoyo taito muoyo na mbia, kamego kanini nĩ kaiganu, tũceranagĩre na thamaki, nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ tũriragĩria, nĩciake na nĩwe ũheanaga, ti kĩheo kĩa andũ kana kũiga, ti muoyo taito muoyo na mbia, kamego kanini no kaiganu, tũceranagĩre na thamaki. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino, nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra, ona irio citũ no citũnine, nĩ Ngai mwene ũcihoreragia, ũcio mũrata mũranyitana, agwĩka kĩũndũ riganĩre, nĩ kũrĩ ũiguaga mũrata, agacoka nyũmba kehingĩra, nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ tũriragĩria, nĩciake na nĩwe ũheanaga, ti kĩheo kĩa andũ kana kũiga, ti muoyo taito muoyo na mbia, kawego kanini nĩ kaiganu, tũceranagĩre na thamaki, nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ tũriragĩria, nĩciake na nĩwe ũheanaga, ti kĩheo kĩa andũ kana kũiga, ti muoyo taito muoyo na mbia, kawego kanini nĩ kaiganu, tũceranagĩre na thamaki. Rĩrĩa warĩ mwerũ aenagia ta mũcere, na gwĩtwo madamu cia kĩnyũrũri, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Ate baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko, ndikwenda mũirĩtu mũhĩu muono mwene riũa, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Mwendo wakwa Joyce, mwendo wakwa ũrĩ kũraya, korwo wĩ hakuhĩ ngũtũguo ciakwa cia mwĩrĩ, tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ tũmwana, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka, natindaoire Ngai nĩgetha Joyce ũtuĩke wakwa, tũkũhoya rĩngĩ nĩgetha Joyce tũikaranie, tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ tũmwana, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka, ndahoire Ngai nĩgetha Joyce ũtuĩke wakwa,
tumuhoya rĩngĩ nĩgetha Joyce tũikaranie tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ tũmwana tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai Nĩũndũ wĩinya kũrũgamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩũramwenda na meciria-inĩ tombo wothe ngorokoragwo tuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo gũcemanagia ngariri mata gĩtono ona ndaita maithori tũkuona nĩ kĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatana nĩguo gĩakĩrĩire we wĩyendĩria maende makwa we mwĩrĩkie nyũkia mwĩrĩ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja onaga gwakwa wĩyotorete cuka tũcemanagia kanitha-inĩ oro kiumia makĩanjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũkĩhingwo maitho nĩ ndihingaga ngoro takĩra Ngai ndathimĩra gaka erĩgĩte kũngeria ngeithi cia kutendeleza nja wa kanitha na kũhĩmbĩirie ngeraga nawe gĩkenya maithori atirika makĩgega kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatana nĩguo gĩakĩrĩire we wĩyendĩria maende makwa we mwĩrĩkie nyũkie mwĩrĩ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja onaga guoko wĩyotorete rika gũkũririkana mwendwa ũmwe mũrango-inĩ ngarĩra na ndacũthĩrĩria mwendwa nĩgũtukire wũi kwanyu nĩkũraya mwendwa gũgĩkatia koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa tiwo kũinaga mwĩroreri na mũthikĩri wa Sky Cable TV Kenya nĩtuokana nĩtwaingĩra ĩyo yuma o kĩrĩa gũtheria haha ũguo na mũndũ wĩtwo wa keyboard kana Shinarĩ etagwo man Shinarĩ wa keyboard ekwendaga kũina tarĩ we uma kĩrĩa-inĩ tarĩ we gwĩtĩtwo no ti we gwĩtĩtwo ndenda tũkorwo tũkĩingĩra mũndũ wĩtwo Karo Gazima nĩkĩo ndamba kũmũnyita ũgeni thengio nĩ arĩa maingĩrire marĩa mbere haha ũguo nĩndĩrakena nĩ inyuĩ mũno mũndũ wĩtwo Mpenda Yesu thengio ndakuona wĩ gũkũ mũno ngona mũndũ wĩtwo Njũgũna Peter asante sana mũndũ wĩtwo Wangari Hana kana Wangari wa Katara asante sana Mpenda Yesu ngona nĩ ũnjĩtĩire andũ o ũrĩa kwagĩrĩire ndiwacumbukia thengio mũno mũndũ wĩtwo Karo Unique asante sana Smart Mashari asante sana na nĩ wĩra mwega ũrutĩte thengio mũno Ngai wa muoyo akũrathime mũndũ wĩtwo Ng'ombe wa Kakamega asante sana Thomas Richo asante ngona mũndũ ũgwĩtwo Yune Wambui na mũndũ mwĩkeneri ona inyuĩ mwĩ thĩinĩ mũno thengio-i Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega ũndũ ũrĩa mũgwĩka nĩ gũthiĩ na mbere na gũshare na gũtagia andũ biũ tafadhali mũtũshare biũ na mũtagi andũ ũrĩa kwagĩrĩire mcheze kama nyinyi mwena ũcio rĩu nĩ muona kairĩtu nĩhoka mũrathimwo mũno nĩ muona kairĩtu nĩ kaingĩra gatũringithĩrie nyĩmbo cigana ũna haha ũguo tũigue tũkenete mũndũ wĩtwo MC Bishop Kamangũ thengio mũno nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ Mwaro wa Mbaire asante sana tũtirĩte gũkũ nĩ mũkũrĩa na mwĩtũrĩre Rispa Mũgeka asante sana nimekuona pia umekuja wa Ng'ombe wa Kakamega na mũndũ mwĩkeneri ndiramenya nĩkĩ mũrerana ndakora ngĩka ũguo nĩguo mũndũ wĩtwo Karo Gazima akorwo akĩharĩria atũtware mwe kwa mwe na mũgithi ndagĩka cigana ũna kana mathaa maigana ũna yes nĩ njetereire tũthiĩ rĩu
nimekuona uko ndani. Zai napenda kushare na kutang. Tafadhali kama una badge ya share anacheza kama wewe. Kene witu toiga ithangu ganire rugano ruihũire kĩhana maithori Suzi tuamenyanĩire kamũkawa-inĩ kũndũ andĩkĩtwo mwena wa Livalori Etagwo Karo Gazima in the house. ĩrĩa ndathiĩ hau kamũkawa-inĩ nĩndakenagio nĩ savesi ya Suzi no ndiamenyaga harĩ ũndũ anjĩciragia no githĩna kĩa andũ iria njĩhĩtagĩra ikene wa mami ndagũtũma gwĩ switi ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhaijakwo twahaijakirwo tũkĩrwo narua twĩkĩo tũrathira manishinai nĩkũhaijakwo Mũndũ wetwo wini mũciri thengio mũno Mary Brian Sante kona mũndũ wetwo mũndũ gwĩkene nĩ Njoki Ndũngũ thengio mũno mũthĩ na mbere gũcetagwo Karo Gazima twamenyerana ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ tũkĩambĩrĩria kũinũkanagia nake na maita maingĩ nĩandĩhagĩra mbĩa koiga nĩ Ngai gwa kũheo ti kũingĩ mũtenderũrĩ njandũ rĩmwe thembere naguo mũtino rutaga mũtũrĩrĩ maĩcwiti nĩ ateithĩte tũinũkanie kĩmũkararia kiuga ndigwathwo nĩaka ikene wa mami ndagũtũma gwĩ switi ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhaijakwo twahaijakirwo tũkĩrwo narua twĩkĩo tũrathira Akikoni ni sister ya Bisha Salis. Hapana ni mwili natoshana. menona kidogo tu Ni sister ya Shindari. Ama ni bibi yake. ũhoro wa matukũ taroro rĩa waiganire nĩ kũrĩ ũkenogora na gũkomoka ng'orota na niĩ no kũhinyara ngĩciria ũhoro wa mwana kĩrimũ kĩa no ĩgamũ gĩakoragwo yaceke wanjogotaga nĩkĩna ndagiũkia herero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kerĩ ndũiganagĩro kenagio nĩ twamarinda no ti woro ndũthiri ũterĩ wothe no worogi ũtirĩ ũterĩ homa yao Thengio mũno mũndũ wetwo Mbogo wa Ikabra na Monica Karoji. Asanteni sana Njoki Ndũngũ thengio mũno. Mungu witu. Salimika sana dadi. ũgĩũka kũnyandamwa nĩ woĩ ũrĩa we watariĩ na watuire ũnjetaga ũtukũ na mũthenya maũndũ mahĩtano kĩngarũrũka ta matu na wendenyanĩrĩre niĩ Karo hau ndiĩriguo wanjogotaga nĩkĩna ndagiũkia herero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kerĩ ndũiganagĩro kenagio nĩ twamarinda na ti woro ndũthiri ũterĩ wothe no worogi Asante sana. Mũthĩ na mbere gũshare na gũtang kabisa. ũgĩũka kũnyandamwa nĩ woĩ ũrĩa we watariĩ na watuire ũnjetaga ũtukũ na mũthenya maũndũ mahĩtano kĩngarũrũka ta matu na wendenyanĩrĩre niĩ Karo hau ndiĩriguo wanjogotaga nĩkĩna ndagiũkia herero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kerĩ ndũiganagĩro kenagio nĩ twamarinda no ti woro ndũthiri ũterĩ wothe no worogi Mũgithi nĩ ũkũnina rĩu. Rĩu mũgithi nĩ hĩndĩ wa kũũra. Na ngona Shindari hana na gũtheka aratheka. Nena magego ma white ta t-shirt ĩyo ekĩrĩte. Na rĩtwa rĩu nĩrĩranema gũthoma. Twende sana. Thengio mũno mũndũ wetwo Shindari. wagũkire ireki mũthuri ũkĩona ndĩkĩrimũ ndagũkire ireki ũgĩciria niendire mũtwa no ihinda kũheaga wĩthĩra werurĩrio ndũmũrũthi woirĩrwo weciririe nĩ kanyau Wangombe witu. wanjogothaga nĩkĩna ndagiũkia herero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kerĩ
Tũtiganagĩrwo kenagio nĩ andũ a mahinda, no ti ũhoro ndũthirio ũtarĩ wothe no worogi. Koita thakame sweet neihetia ndirarega mane watũkora tũĩbanĩirie na waitherero mahĩtia nĩ makuetĩkĩra meindi ũyũ nĩwe wamwandĩkire mahĩtia nĩ makuetĩkĩra meindi ũyũ nĩwe wamwandĩkire ũngĩandĩka meindi toyo nĩkĩ mũhiki mũthaka ta Monica sweet ona wendo ekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta iciũ sweet ona wendo ekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta iciũ. Ndithomaga comment ĩno nĩ ngũthoma. Salimia Karo Gacima na mwambie ana dance poa na Samia na bakuhe tawe. Nimesalimika sana Samia. Na waboi wabo solo wanaenda wega pia. Umoja ni ngoka thomera comment ciothe. Waboi hizo. Maina wa Samko, Echo Coach Maina wa Manchester na Bishop David Kamani. Ana ta kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo kĩgunyambara wamũhutia no kwambũrũrũka kiaya ribasi ndakoragwo cinarĩma nĩwe ũhutirie citi ndinamenya ngĩinamanio macinarĩ nĩwe ũhutirie citi ndinamenya ngĩinamanio ũkĩandĩka meindi toyo nĩkĩ mũhiki mũthaka ta Monica citi ona wendo ekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta iciũ citi ona wendo ekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta iciũ. Shinari onero nĩ ngũthoma. Ngeithĩria Shinari mũno mwambie Kimbo niko chonjo na kanyagia hapo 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 cheza hapo hapo ndũgeteya mũno baba. Alice Rispa asante Joki ndũko thank you mũno Maina wa Samko wamwandĩka nowe wamwĩrire mũthuri ũyũ nĩwe mwene mũciĩ twageithania nake twarorana kĩmenyo rĩmwe nĩwe kundĩka ũtukũ cio ngĩrota no hiki inyuĩ rĩmũrĩakwa mwĩna neti ũtukũ cio ngĩrota no hiki inyuĩ rĩmũrĩakwa mwĩna neti ũngĩandĩka meindi toyo nĩkĩ mũhiki mũthaka ta Monica sweet ona wendo ekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta iciũ sweet ona wendo ekĩte mathabu kũnyandĩkĩra irio ta iciũ. Wetereire kĩonore mwana witũ kotangĩnora nora wone ũrĩa ũkwĩiga ona Shinari onage nari nĩ ũroneka handũ. Anyway andũ a gũkũ ũguo makenete mũno nĩwe. Thank you mũno. Mere wendo wewe ũguo mũthĩ. Na upangwingi nĩ mũno mũno amesema hivyo mau kaikupangwa. Tamagenye na gĩkũrĩa guo. Ici wa mama nyita mũko wa rwĩmbo rũrũ ũhanyũkie kwĩ waitherero kĩa Mũrang'a mũkwandĩkwendia tũmenyere ta igana igana no amũne mwĩre ndamũnengera burĩ tũkamake nĩ igana tene gũthiĩ hathara tondona rwĩmbo rũrũ nĩwe rũrongoreirie bata wakwa nĩ ndũmĩrĩri ĩmũkinyĩre aiguoro igana rĩtingĩndarĩria mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru wĩna kũthirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩ tũĩ ũrĩa ndaragia na Ngai
Ngai wakwa atigane naniĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota tigane naniĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota Romy Venus Ndirerirwo oigaga atĩ ndaraga mũgiti na thithi ndarĩ wa kũria gwakwa ngomagare mũnjũrĩrie kana he wakai ndarutaga atinatinie mũcara ũrĩa batiĩ kũndĩa ngurubu ĩrĩa nderaga nayo mĩũragia kĩ na gũtikĩrĩ mbia tĩtio cia kũmĩingĩra kanua koru ka mĩario mĩũru ya ndeto ciao aruti ũmwe amarĩkagia na mũraini ũrĩa atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũthirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane naniĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota tigane naniĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota Wang'ombe itu ati orori atia baina wasa mkathengio muda bisha sale asante sana wana modesa nisipamboge kashutu wawero kuoneka Evelyn asante sana modogo wetu Franco Moikamba ndĩramakirie atĩ ona gĩcagi gwitũ nĩoĩ na nĩ ibaci twara magwetaga na marĩtwa kũmakania nyoĩ-inĩ mũno na cinarĩ mwanake ũrĩa twarĩ ndũgũ ndĩbure imarĩ ũcio no wagweta ũkiuma kuo weta ta ndũkariganĩrwo nĩ kũmwĩra kanua gake nĩ ndĩkanyĩra na gũkanyĩra niĩ ndikũhũthĩra kuburi homa ya mwĩrĩ yendaga kũingatwo na mwĩrĩ ũrĩa atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũthirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane naniĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota tigane naniĩ ndudu yakwa na Ngai ndehota ya komenti yake ndio ndio kinyaga amesha sare sasa huyo si upcoming star waambie asante thank you sis Niego ben maru kuoneka Evelyn wasubukia boda boy kaneli lusigarage tiga kũruta buto wendi bendi makunjũĩ maingĩ niĩ ngetua bala ndĩrakũhete ihinda na rĩũcenjie no nĩ ndona wĩkĩerekia njĩra-inĩ manga ũmenyage atĩ ti wĩ ũkarigia thĩ cera reke tuonanagĩre ciũngano-inĩ ũkĩndigania nyũmba ũkayũka kwa nĩimbo geke gĩko ndakũhũrĩra thimũ ngũrie wĩkũ ũnjĩraga wĩ thimũ ũkĩoya cuma manga ũmenyage atĩ ti wĩ ũkarigia thĩ cera reke tuonanagĩre mĩgithi-inĩ Eni Sky Cable TV asante sana Sheikh Wawero Franco Moikamba kuoneka Evelyn na waona mko ndani wamboi eko Regina agashagwa kamweka hadi ndĩyũragia wagirio mũrato ũmwe akwĩre mbogo nyingĩ itirĩ thati acokia kwĩre ũgũithagũithia ngĩti tũgatae memutu ũtware gwaku manga nomenyage atĩ ti wĩ ũkarigia thĩ cera reke tuonanagĩre ciũngano-inĩ okone wa Sky Cable TV nĩ kuo tũmũrehagĩra mwagoto ũcio kuma mande nginya mũthenya wa Saturday tukona mĩago mĩtheri ta ĩyo mũraigua rĩu hau ũguo maũndũ maitũ twĩkaga ũguo makorwo me mathaka ũguo biũ wona ũguo ũkamenya okone wa Sky Cable TV kuona kĩrũgamo gĩaku mwecirie noguo hakiri cihana akĩmakata mwetha yagĩte irio agĩtokoyanio rimũ ta mwana manga
Kenya gĩa twĩtiwe ũkarigia thĩ Cera cera reke tuonanagĩre ciũngano-inĩ Hapo na hatupangwishwe tukiwa na Shinare na Karo by the way. Na matukanika na modo tuwa wa engineer ya hawa mwetera ile modo arauka handele. Niya! Nana kiama de majuete maema. Nitisha titero na hale ya. Endo irandelile ilia muthenya ũyũ kinye Yena modo rĩtaga wakoa Nĩng'ondagia mwĩthũ aite gwĩkinyĩra Nayo agokaga thũa Nĩng'ondagia mwĩthũ aite gwĩkinyĩra Nayo agokaga thũa Baby thũa naniĩ ngũthũe Tũthũane wendo gĩcama Sweetie thũa naniĩ ngũthũe Tũthũane wendo gĩcama Unaitwa yule wapo iwagare hana Karo ile ni Jani Kandudu Elizabeth Mwangi Antiosi asante sana nimekuona uko mitamboni asanteni sana Bisha sana wapo Akerekea haukona mwende Yule mbona wa yikiro na mwaura wapo ile kai Pachi DJ salimika sana Unawezama China lele Ĩyotoria ruo rũtaiguanagĩrwo Ona mũrĩo rũiguanagĩrwo Nawe ndagũrĩte wakwa tandiga Njeterera tũtwarane baby Nawe ndagũrĩte wakwa tandiga Njeterera tũtwarane hamwe Sweetie thũa naniĩ ngũthũe Tũthũane wendo gĩcama Baby thũa naniĩ ngũthũe Tũthũane wendo gĩcama Kaina bokoro tawera botaru kijaka yuwa wega Katika wakataka thenge elija kimani wakandara Kayune kaendara shaan mamshi wawero baba wapole Unetu agikana Ĩgũtirĩ ruota rwa kũgarũrũ kuma Mũndũ akuonagie ũrĩa kwendetie kĩmena Akinya andũ gacuya gakorwo thĩ Agagũtenga na getuaga ndakũĩ Agagũtenga na getuaga ndakũĩ Ikara ũĩ no rĩu maragũthekia Mĩtheko yao nĩ ya gũkuonia mwĩamwe Nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka Ũngĩcuria magũikagia njata cumahiũ Ũngĩcuria magũikagia njata cumahiũ Wang'ombe wake kamegarero gaka nagathũkie Na wang'ombe ũnyuana keki Soda ya thate Ya thate kana ya mbao Hatinda tũgiete gũkũ mĩtambo-inĩ Atĩ gaka tũnyuaga nako Ciukaga kumai wona kama tuta bai Mũini wĩ ũgeta rĩu agĩa na rĩtwa Gũtirĩ ũngĩthũra gwĩtanio na Seremu Thimũ yaku menya nĩ kang'ũkia gwaku Tondũ ũngĩcuia ũngĩrekio ta cumahiũ Tondũ ũngĩcuia ũngĩrekio ta cumahiũ Ikara ũĩ na rĩu maragũthekia Mĩtheko yao nĩ ya gũkuonia mwĩamwe Nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka Ũngĩcuria magũikagia njata cumahiũ Ũngĩcuria magũikagia njata cumahiũ Atawekera mafuta saizi Lea ni siku yako nani Happy birthday to me. Dole arali ale Aigana tawe Abishiasi Wadeka saiba asante Abisha zaidi No ndĩrandora Atitempreza asante wanga kama ya theke Tene kuwa tuko mushokeria pia Tutarudisha usitupange wewe Wapi nuru ya Karo yo Gazima Ĩrũrũ ndinaina ngĩkwĩra wĩtange na andũ Ndakũinĩra ngĩkwĩra wĩikarage chonjo Tondũ ndagĩka yothe kĩũndũ no kiume Wĩkore wika ũreketio ta cumahiũ Wĩkore wika ũreketio ta cumahiũ Ikara ũĩ na rĩu maragũthekia Mĩtheko yao nĩ ya gũkuonia mwĩamwe Nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka Ũngĩcuia magũikagia njata cumahiũ Ũngĩcuia magũikagia njata cumahiũ Ania
ũgĩcoka ũkanyua gĩkombe ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩrĩkũ ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩrĩkũ ũnyuaga ngiri cinari ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ mayao. Sisi ndiye tuko na tupangwingwi na toto mahende tũtheri twĩna nyama. Kana nĩ warongirwo mwanake na tũtimenyaga tondũ mataro maciari nĩ wamaregire na karega nyina magatihonaga cina rĩcenjia wena nĩ ũgũteithĩka mwanake cenjia na nĩ ũgũteithĩka ũnyuaga ngiri cinari ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50. Niĩ mburu cinarĩ rĩcomogeka ndĩrauga ndakwĩra karakana ta mwaki wa nyeki. Haya vindi jaikanyata ugawetie kĩrĩa nyuaga mili kwake Tũmaĩ kĩndũ kana kuga kuoneka Evali na Sande kuoneka Saimo Sande gavana wa Turuturu. Thengio mũno. Nginya mũtumia mwanake tarora nĩorire tondũ kũrorire akĩona ndũrĩ na future akĩhikio nĩ ndaũ na magĩtherema makĩria ciana gĩtigwo wĩ mbacara makĩria ciana cinarĩ ũtigwo wĩ mbacara ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri cinarĩ ũkarĩa 50. Oya naihorererwo rĩu wone wetu Evali Kanyata. Asante sana abijo sako alipoga akonyeta gũkũ nĩgĩkamuonaga ndingĩina. Kuja wewe kuja nilikwambia shika tati na nĩtũrathiĩ Sande kwa mũndũ wĩtwa Bisha Sande tũragwa guothe twathiĩ gwĩthamba na maĩ kũretwo nyamathi basha wetagwo nĩ mathi Naivasha. No nginya tũngĩrĩa thamaki Sande ako atanya mũhuri tũramĩtwara Naivasha yothe wa tũtiga nyama cia Nairobi tũkarĩa cia gĩcagi. nĩkĩ watũroceraga bũrũri njiguaga wehĩtire na mwĩtwa o kiugo kaurũka watigĩrĩra gĩikaro nĩ ndahuka ndariganĩra itwamba ciakwa ciothe ikoimwo mahuno ikĩoro gĩtikĩioya tũthikane tumũra mĩthaiga kũikĩrie mahoya nĩtũtindĩkane tuone nũkũma ũgũcũna kuhũa kungwĩroreire kiugo Ngai nĩ ndemũinya kĩrĩ hinya. Rebeka Ndwati Naomi baby. Tata Monica Niĩ ma no kũhĩnjahĩnjĩte thutha ũyũ kuma tũtigane nawe nyihĩtie kiro kama aranjĩrire ndĩe makorobia nyone kana nĩngũnoga ndara. Gathike na asante sana kuoneka Evali na asante sana Samia na kuona uko ndani. Samia twagũbatara gũkũ wĩra ũrĩa ndutaga gũturaga nakĩ kĩheo gĩakwa titagĩa tundũkĩina ndarathimwo nĩ Ngai ndũngĩona toro ndũngĩgirio maguta matherũkĩre Daudi aimĩte rũru magĩtherũka ikĩoro gĩtikĩioya tũthikane tumũra mĩthaiga kũikĩrie mahoya nĩtũtindĩkane tuone nũkũma ũgũcũna kuhũa kungwĩroreire kiugo Ngai nĩ ndemũinya kĩrĩ hinya. Titus Irogo Naomi baby Bishop baby Kevani wa Gora Tabina Slandora. Asante sana nimekuona uko ndani. Nĩtũndanire niĩ nawe mwanake tũkĩrĩa thĩna warĩ mũnene ũkĩrutanĩria na niĩ ngĩrutanĩria nginya tũkĩgĩa na kĩndũ gitũ rĩu araramia kiugo ithe wa Carolina ng'ombe na mbũri citĩra igĩũka no ti kũracia baba nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkirĩrĩria mũthuri wakwa. Thengio mũno nĩ gũkirĩrĩria mũthee wakwa. I mean mũthee wationeki. Samia aretia rwĩmbo rwa mũthoni wa Maĩ Samido na akauga nitakam soon. Kabisa. No cukuru ndathire ngĩhika tũgĩikarania tũkĩanjia kwĩyaka
ngĩheo mũgũnda rĩu nĩmaga macani na ngĩheo twana ndandi tũgwĩtage guka rĩu araramia kiugo ithe wa Carolina ng'ombe na mbũri njĩra igĩũka no ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria bĩbi yakwa Macina rĩu ngĩrĩ na maiki ma ũngĩtũtangĩte etagwo Ngai nĩ kũiganania ndakwĩra Ngai oĩ kũigana na kũgaya tũngĩrĩa tangi tũngĩtangĩtwo Nĩwega ciari nĩgũtũrekera harĩa twahĩtia mũgatũkua ũthũ nĩmũĩ wega nĩ inyuĩ Ngai akerĩ twamuoera Ngai amũrathime rĩu araramia kiugo ithe wa Carolina ng'ombe na mbũri njĩra igĩũka no ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa Ara wa Madimbu geithĩria andũ arĩa othe mwena hau ũguo rĩ mbere nĩmandageithĩria tata wao Amisha Saris, asante sana mami, lazima tuende huko Naivasha. nĩngũtabataga kora mwaki witũ ndĩmwĩre atĩrĩ nĩndoiga nĩ sori tondũ nĩrutĩire kũndĩhĩra korĩti namenye ndoka no mbũri ya horohio rĩu araramia kiugo ithe wa Carolina ng'ombe na mbũri njĩra igĩũka no ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa Etagwo Shina rĩrĩa geithio nĩ mũndũ gwĩtwo kuoneka Evelyn. Ũraigua wega? No rĩu ũkũmera na kĩndũ wageithĩka. nĩ wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩra igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno wendo wa ndunya kwendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunjwo wendete ũtigũkĩrĩra mũno Elio nikibandika na baba Shiro, asante sana. Pensula Yudata amekugotea sana. Nĩmageithĩkia othe harĩa marĩ. andũ ũthiaga Sipagwingwi. Na mimi sina ngeragia mũndũ gũtindania na ratakwa nĩguo twarangie nyonekana we wariganĩ makaicugongo konie ndĩ na thĩna na tũtigana akiri cia kũikahaica nĩguo ndĩrenderera rata no ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩno yothe umage wanika niĩ. kametha umage Arabu rĩ, atĩ ũthakĩtwo mahĩndĩ. cio nĩ andũ anyi rĩu nĩ wakũmainĩra Andũ matirabenda gũciona gũtaki tafadhali. njĩkana nayo ndĩkagia marũrũ ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ĩrĩmwe guo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ njĩra ĩno nene ũkonaga ĩigana rũĩtia kwĩyũmĩrĩ Ngai no akahe wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ nongĩ tene marũa marĩa wanyandĩkĩire ma mũico ona irumi iria wanumire cirio gũkũ thĩ na iria mũico kanjĩra atĩ ngoko iki enyonia wĩkĩrwo mbete menya ndũrĩ wakwa guo wandĩkĩte norĩa wothe wanumĩte onawe ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta muoyo Ati wapapas wamenisalimia, nimesalimika sana. Nimesalimika sana wapapas. asa ici citikuonio ndarũmi nderũma kĩnindetere andũ akaĩ andũ aka nĩ gwaka makaga na magagĩtũrerera ciana tuge mbuka na njakia kang'ora
nigetha rumia thikũ ici maigue maroima nja matarĩ mũbango thutha-inĩ makarĩria andũ ao othe tigai ndĩraruta mahĩtia ndikarokorwo nĩ niĩ ingĩũrio ikiuga mũndũ akindĩrie gwake wahĩtia kuma nja itiĩkaga cinarĩ yaku yage Ambitious no ndĩrĩkona nĩ uchunguzi anahũrwo na ikuru nĩ ũndũ wake Cinarĩ na Saimo merĩgĩte kũrĩhwo mbeca ciao cia mweri makĩrana tũrũge mambatha makinya kuo makĩambia ũmbani Cinarĩ nĩ akĩhutirie wa mũru kĩroko athiĩ gwĩteithia gĩkaga acokire akinya kwa mũhutia hau nĩho atũgereire ng'ano tigai ndĩraruta mahĩtia gĩkarokorwo nĩ niĩ ingĩũrio ikiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja ingĩkaga geithĩka mĩtambo-inĩ ndũmione haha arauga atĩrĩrĩ wĩkuona kĩrĩa tahi nĩwageithio nĩ Rebeka aretwo Rebeka Duart ndageithĩka Rebeka kathikĩtwo nake nĩakũgeithia ndageithĩka mũno akauga toto akomotoka mabasi agacoka agatũma mĩaki mingi ndogakena werwo ũrĩa ingĩenda kũmũra tarũme rekei rũgĩcoke mũkaro tũnĩ atumia aitũ nĩ tũmenda na hamwe ithuĩ tũkĩrere twana tigai ndĩraruta mahĩtia ndikarokorwo nĩ niĩ ingĩũrio ikiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja itiĩkaga Tũthiĩte wega mũthiĩ na mbere na gũcĩa tafadhali na mũgatagia andũ o wega biũ ũrĩa kwagĩrĩire gũkũ mwagoyo wothe mũramwamũkĩra gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya Cinarĩ na Saimo merĩgĩte kũrĩhwo mbeca ciao cia mweri makĩrana tũrũge mambatha makinya kuo makĩanjia ũmbani Saimo nĩ akĩhutirie wa mũru kĩroko athiĩ gwĩteithia gĩkaga acokire akinya kwa mũhutia hau nĩho atũhereire ng'ano tigai ndĩraruta mahĩtia ndikarokorwo nĩ niĩ ingĩũrio ikiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja itiĩkaga Cinarĩ nĩkĩronia andũ magego Bishop David Kimani thengio mũno Titus Irago Njaku wa Kamba thengio mũno kawĩra kumĩra Lisina Mayan na Komoi Kamba ndakuona taiga ndingĩkira rĩngĩ nĩ kwaria kĩ ngoro gĩtiotanaga no mĩtugo yaku cikũ nĩ yarega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire cikaga itũ kaĩ wendaga atĩa na maica kage inyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩku-inĩ ndakũrora nyonaga togũrũkaga ndakũrora nyonaga togũrũkaga Pesa kuroko na thengio mũno mbere saiza asante sana Samia Ngoku Orenge Rebeka Duart ndakuona mũririkane kwona mũndũ wa engineer ĩkĩũria kĩa mbere ndĩrenda ũnjokerie nũ wakũhe niri atĩ mbeca nĩ muoyo o hĩndĩ twacemania wĩtagia mbeca njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi ciitũ gaitũ kaĩ wendaga atĩa na maica gĩkaronyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩku-inĩ ndakũrora
nyonaga togũrũkaga cikũ gaitũ nyonaga togũrũkaga manaine na tata Monica nĩ andũ ũgiaga nĩ ndĩrona nĩ ngũrũkaga cina rĩ ũmenye kũrĩa ũkũgerera yaku nĩ ĩrĩkũ bara ai ndangĩgera bara nĩ nguo kagereire rĩera igũrũ wanyu nĩ gĩtengera nũĩ nĩ hĩndĩ irakwo no bara nginya mere tondũ ndingĩkira hendeto ĩmũthiĩre na guomoni-inĩ wa cenjirio ngĩona rũme wĩhiũragia torarĩhwo menyerera ũgathenyũka mahĩndĩ mwe Monica kĩgeria gũkenia rũme we Monica kĩgeria gũkenia rũme cikũ gaitũ kaĩ wendaga ciana maica niĩ karonyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩ kwini ndakũrora nyonaga togũrũkaga cikũ gaitũ nyonaga togũrũkaga wapinduru ya Karo wapinduru ya Sky Cable TV wapinduru ya Shina tupige nduru Shina tupige nduru wagocia wothe wĩgũkũ wa Sky Cable TV Kenya mũtikarigano na ikono laikete page yetu mwana wa Facebook cheza kama wewe mwana wa YouTube kioga subscribe mũtumia wako wa nyina wa Esther tiga kuoya mberi gocoke kwanyu ikara thĩ twarĩrĩrio ũyũ mũirĩtu ũyũ ũratũma ũcoke kwanyu mũirĩtu ũyũ ũratũma ũcoke kwanyu reke ngwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirenda muona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirenda muona rĩngĩ waria matimũĩ Monica na nĩ matinjũĩ nginya guothe mũtuku gũcema nginya guothe mũtuku matinjonaga gũtabui mũirĩtu ũyũ twacemanirie Thĩka etereire matatũ cia gatanga itĩrarona ta nyonete andũ mũgithi-inĩ kondũ ndainaga ndasi nindamũcokeria ndirenda muona ti maeni niĩ ndimũĩ ona ndirenda muona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirenda muona rĩngĩ hapo Jose wa Naikuru thank you mbona nakuona coach nakuona wewe mbona waje France asante sana Wilfred Faru Matimasha tiga gũikara wĩna wasiwasi wendo waku ngoragwo menyereire na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũtunya twĩhokane tũtũrie maica mega twĩhokane tũtũre maica mega ũkĩmenyaga niĩ ndimũĩ ona ndirenda muona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirenda muona rĩngĩ Etagwo Karo gathima na gũkũndũ wa Sky Cable TV Kenya nĩ mũtũmũrĩhagĩra mwaka tocio tũkona tabarĩra ciugo otekaga ithabu rĩaku rĩa marũri mothe ũtaranĩrio ruti ũgae no ũre maita ũrĩa kũrĩa ũrĩ mũnyeti kĩigua gĩgũtara ndũkanarũmĩrĩre andũ tondũ nĩ marathiĩ ũragia mũno nĩ kĩarĩire kĩngĩ tondũ nginya ona kwahĩri ndigana kũmĩigua na nĩguo wanyũmagĩrĩria atĩ indo irĩ moko irathimo ciaku ĩrĩrio gĩciarera nĩtwathekagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa thĩna nĩtwathekagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ wagi witũ Ngai akĩgarũra maũndũ maica-inĩ maitũ kaenda bila kwahĩri bado nakusaka Etagwo Karo gathima ona gũkona mũndũ gwĩtwo wa
makerete marĩa niĩ ndanonio nĩ thũ tondũ ndeĩraga rata nĩ ũteithio rĩrĩa kwahĩtana ngateng'era kũrĩo Ngai ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua rũu nĩ rwaka rũgazima etaga karagazima harĩa guo YouTube tafadhali ng'ombe nĩheaga itũra rĩothe iria na mwako gathira na ndĩrĩaga mba no gũkwĩkĩrekia itũrĩ mũthenya ũmwe gũtirĩ ũtemenya atĩ nĩarekia ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua wa ng'ombe wa Kakamega Ngeregia gũtumia Tonda moja tu Pena moja etwa rĩrĩ Agnes Monique na Shinaro Agine mafadhali Nasaiba wa mapanji Eta wa stando Nasaiba Wana gũkwĩyo na ti gũkũruma kana kĩnyorori no nĩ ũira wa ma wa ng'ombe ũkĩndeithia ndũngĩrara toro nĩ kũrigwo mũgakia rĩ ũthiũ kamere ng'ombe ti matumia wagora soda kira Ngai ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua Ndĩrĩga gũkwĩra nĩingĩirwo nyũmba na nĩ ũndũ wa ũrata ũkĩhe ngiri ithatũ ndagĩka igĩthira yahanaga injiri tondũ gũtirĩ ũtamenyire ũhoro ũcio nginya Shinari Ngai ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua Ngai ũtangĩhota gũtumĩria ndeto marĩa mothe twario gatumĩria kanua Waitinia Serengeti Gardens Tupatane huko Kama ndio hitagia Anyway, reke tũgekanagĩra mara twĩtũrĩre tondũ maũndũ atĩ wagwĩtagwo gũthiaga Serengeti cambithia mwana wene biũ ciko kaguka thengiũ mũno ndenda ko kiuga rĩtwa rĩaku na YouTube na ũgeithia arata igana ũna ũcomoke biũ haha na wĩ mũcogothi na ndũngĩrwo 10 tũgũcemanagia Kenya nyambĩrĩrie na inyuĩ mwĩ gũkũ thengio nĩ kũni invite asante ti kawaida by the way karibu wa engineer thengio nĩ kũhe company kale wetaga Serengeti ndaigua cikukaguka mĩtambo-inĩ geithĩka wa mũimanga mũhe twĩ amwe mũno airĩtu Wangari wa Katal ndangĩaga kũu Domi Venus Thank you muno mashabik othe arĩa othe ma tag ma share ma like ma comment thank you muno nĩma tutingĩka wothe ũtarĩ ho nĩguo nĩ gĩtĩo kĩnene muno next time twacemania mũingĩre online bado gũkũ nĩguo mũciĩ by the way kabisa na tukauma Monday gũkũ tukauma Tuesday we ũramenya Monday nĩ thigũkũ ũmenye tũgathiĩ thigũkũ arabu tũcoke twauma Naivasha rĩ tũthiĩ Naivasha tũgacoka Tuesday nĩ tũratwara sister gaitũ Abisha Zadis agacogie mwana tugacogie ukageri kumuhe irio tuonekanie kwĩmba ũngĩgerera nĩwareni Thaici nĩ ahũrĩte kompe hanini hena kangũrani kanini anorete thutha ũyũ Tarahutia kwarana we tarahutia makwarana mũno mathi subscribe YouTube yaku ingĩra YouTube mũsearch Karo Gazima nĩ mũkuona hau ndĩna kitenge
mu subscribe, share, like and comment. No ngikienda kunyona no uhure 0742 0796 Heana namba 342 48. Okay, ndero gwira atiriri wambe onore ni mundu itoci gukaguka na rori kana uri mundu na kana wi muime mundu wa wira kana wa wira ndiwe ndiretha sawa ndetha mundu wa wira ungiona atafonda price tarie githungu warekia sawa twirigane ehera fio thio kenya na kanya mukuna hau gwa sanitizer shiko kaguka thengio muno Simon 68 asante sana mundu Elizabeth Mwangi thengio Rebecca Duati asante sana Vicky Jackie asante Bishop David Kimani asante Ramsey thengio muno ndakwenda we misambo-ine murathimwo muno ni Ngai muri aingi andu a Ngai ni mugenetie thutha uyu twina cina ri tukenetio ni inyue muno no cina ri raigua kurira tondu ndari na mic wamboi thengio muno Agnes Monica tani nimekuona Domivenas asante sana mundu ogwetwo Shiro Peshi Jerry ona wewe mitambo-ine thengio muno Wangari wa Qatar kana Wangari hana ona we thengio muno ndakuona we mitambo-ine ngakena muno ni gukuona Vicky Jackie hata we nimekuona uko ndani unasema nikia hau thengio muno mundu ogwetwo wa engineer ni wocio riu tuthie imwe kwa imwe nikimukua riu itauma kuo Serengeti ndokogerera kuo Yopire mundu wa githagathago nukiondokaga kuri we rucini o muthenya na bata mweru na riu ringi ndibere ku Jehova ngioya muno kuge ndugu nawe nigetha baba uthirwo ni muturire Muzayo kurakara otani arakario ne ndoki guthithia mathani korwo ndi mundu amutuagira cira akewire nino na njara ciao no riu ndu akiuo ndugu nawe wanũrĩrĩire nginyagia kĩimba gĩake nawe tuotwĩka mũrata waku nĩguo narwara ngamenya tĩno ndĩona ingĩona riũma rĩngĩkona rĩrĩa rĩũru gĩtũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikauka Mandĩko maku nĩ moigaga ndũgeragio no mũrata guo Gideoni nĩakũgeririe akĩgarũra nawe kwĩra Koraime nĩkũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara no menyaga nĩekũhota ona niĩ baba no nyende ngoragwo cua nawe twatuĩka mũrata waku ingĩona riũma rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru gĩtũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikauka Muzayo kũrakara otani arakanio nĩ andũ akĩgũthithia mathani korwo ndĩ mũndũ amũtuagĩra cira akĩwire nino na njara ciao no rĩu nĩ ũndũ akiugo ndũgũ nawe wanũrĩrĩire nginyagia kĩimba gĩake
ona nyubarĩte kana rĩrĩa rĩũru Windugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira Ndĩmbũra taguo ndĩna matĩ ndikaruta Ngai mwega mutakĩri wa ita Wamũkĩri maoko na matoiro Yũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene nyaga twakuoya Irokobo Jamba sheita ikerera bũrũri Twatigĩirwo nĩ kũyũ na mũmbi Mwene nyaga twakuoya Gĩtĩo na tha nyingĩ ciarekaga ndũrĩrĩ Ũiguano wa Gĩkũyũ na mũmbi Mwene nyaga twakuoya Maina wa Sam ko thank you mũno na kuona wĩ mĩtambo-inĩ Radios kana Taras ona na kuona thank you mũno wĩ mĩtambo-inĩ biũ Omeambĩrĩria Ngai atũma igũrũ na thĩ atũmbire igũrũ tiganaine Nĩkĩo ndigagwo ningĩ kĩgiaga andũ amwe Tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna Tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna Gũtirĩ mũndũ wambirarĩ mbecio Na gũtirĩ ũtarĩ bata wake Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩa rĩake Nĩmũnogagia rĩake akiri Tigai kũoya rĩake tako Ndarage wa moja thank you mũno reka thimĩka asanteni sana Maina wa Sam ko thank you mũno Bishop David Kembanyo asante sana Taras Karanja na Bishop Salim thank you mũno na kuona wĩ mĩtambo-inĩ biũ Gũkũ nĩ wa Cycle TV Kenya ũcio wĩ harĩa gwa stage etagwo wa engineer Nĩ ngari nene wonaga we ũrĩ nayo Kana nyũmba ũkona wĩna nene Kana nĩ mbia wonaga we wĩna nyingĩ Nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ Nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ Gũtirĩ mũndũ wambirarĩte cio Na gũtirĩ ũtarĩ wanja wake Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩa rĩake Nĩmũnogagia rĩake akiri Tigai kũoya rĩake tako etagwo wa engineer kana shinari ega guo ndakũroria kũroria Gũkũ nĩ gwa Cycle TV Kenya Kũrĩ wombirwo arĩ na wanja wa mwĩrĩ Nĩguo Ngai egocithagia nake Nawe wombirwo wĩna ciĩga ciothe mwĩrĩ Gatũra ũraga gĩthũri Gatũra ũraga gĩthũri Gũtirĩ mũndũ wombirarĩ special Na gũtirĩ ũtarĩ wanja wake Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩa rĩake Nĩmũnogagia rĩake akiri Tigai kũoya rĩake tako Karo ama ndipo tigai kũoya gĩtako
Nyareketeo Wenyiyaka Yakobararia Wenyiyaka Yakobararia Gutire mundu wapirare special Na gutire utari ote wake Jemwiciragia uria batakuria riake Nimuonagia riake akiri Igaiko riake gitako Twatiganirire ndaria tendo kadiga na riu nigicura ndutira titutigane ndukae kunetera andu makanaga ndutige tumamenyithia ndeto citu twinawe inde andumia andu nyuma ikue na wona ciathira ukoiga ndiwathie kuona ciari muico wa mweri ukinya uka tene nigetha kinyita mbia tukagayana nawe Uteatana nikoragwo ukinyenda kana nikaida kwa utea gitage wako Uteatana nikoragwo ukinyenda kana nikaida kwa utea gitage wako Kwaheri naenda kuona rimuratea no ndigatiga kumakio ni urewe unyonetie Kwaheri naenda kuona rimuratea no ndigatiga kumakio ni urewe unyonetie na mundu ndoka kuinire ini kujigwo riganagira riria turi nawe jiganagira o riria ndirakuona riganagira riria turi nawe jiganagira o riria ndirakuona ndakuhe ciugo cia gukumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugane nĩniĩ ndaregire gũkwĩra na no ũkorwo ngoro ici ngĩrĩ muoyo Karega ndatũma irũa ũkanekera ciana nawe mũgima kaba kwagia ma ndingĩkũruta wanyũkwa ũtekwenda nawe mũgima kaba kwagia ma ndingĩkũruta wanyũkwa ũtekwenda ndakuhe ciugo cia gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩniĩ ndaregire gũkwĩra na no ũkorwo ngoro ici ngĩrĩ muoyo ona kĩtũkageire ndũkangirĩre ndũkanyarare mwĩrĩ no kabuti gakũmbĩra ngoro no ekwendete ũngĩingĩra kuo kũu na mandũ kiuma gakũmbĩra ngoro no ekwendete ũngĩingĩra kuo kũu na mandũ kiuma ndakuhe ciugo cia gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩniĩ ndaregire gũkwĩra na no ũkorwo ngoro ici ngĩrĩ muoyo
ndenga ndatũma irũa ũkanengera ciana nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwanyu kwayo tekwenda ndakuhe ciugo cia gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no ũkorwo ngoro ici igĩrĩ mwe. Kire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩra eta mwana nĩatũmboaga rĩrĩa rekota kiugu nĩatũmboaga rĩrĩa rekota kiugu oma yau nĩatũmboaga kĩmũria ya Mombasa ũgĩtwĩra kamwonia hoti Jesus mũgĩcoka ndandiaragia na moko na twakũria gĩtwĩra tena korona na twakũrio gĩtwĩra tena koro mami witũ gĩtwĩrekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩra eta mwana nĩatũmboaga rĩrĩa rekota kiugu nĩatũmboaga rĩrĩa rekota kiugu. MC Jesse, asante sana, nimekuona ukiingia uko kitambani sana, unasema nikia hau tũrathiĩ kũrĩkĩrĩirie tũthabathiaga ũguo orĩrĩa ndambia orĩrĩ wambia tabakare kũrĩkia kaende sana katambe Marcos Wangora, asante sana ũtigatire gĩka nini mũno ndagĩka itanyiheire Shege wa Njoki, asante sana. Nĩtandaiga na ngandarĩrĩ maithinga angĩkorwo nĩ uge twanyina wa mami rĩngĩ tumia waku irĩte tarĩa wa Bazizi ũthamaki waku mathira torĩa wa Herode nyina wa mami ĩniĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ mango matika mwana nyina wa mami ĩniĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ mango matikĩ ũrĩa kuma gũkũ Nairobi ũthiĩ Nyandarũa kwĩ maitũ Wanjikũ mũnjiari angĩkunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa na ngĩũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndonyi ngĩkĩriganĩrwo ta ngĩrĩ nĩngĩhingĩte kũrĩa na kũnyua kũhoere korwo nĩ ndonyi ngĩkĩriganĩrwo ta ngĩrĩ nĩngĩhingĩte kũrĩa na kũnyua kũhoere. Kona pao thea gũcua tũrĩte nyama ya mũrirũ gĩathĩ kĩa koma kĩrathima wona maithori akenaga rĩrĩa ekuona kĩguũ gĩa thakame kĩo kĩiyũa kĩrathima wona maithori ta riri waku ũrĩa wakenirie ũthiambu kĩo kĩiyũa kĩrathima wona maithori ta riri waku ũrĩa wakenirie ũthiambu. Nikio ngwendete mwanake ucio angeithie kana age gwa kuinuka no amumenya riu no ucio wakwira uguo tane yuge uinukaga ku gwakwa areta inukaga gwakwa eta mundu witwa Shege wa Njokia ndaumenya ni best yako muno ithe uko hari uri gathuri ati ni we conoka muno haya mundu witwa wa engineer ndenda korwo kira andu aya uria witaga YouTube ugeithanie ndagika nuthu no yuga ndagika nuthu YouTube no thi hare subscribe njitagwo wa engineer kuma
Gucererwo ni kuria Nyandarua no nyende kugeithia makiria aria manyitire ugeni windi-ini ndaingira Jimmy Mugo Kama wa Mburu acio othe na aria turutaga nao wira Deep Forest ndamweithi muri othe na mashabiki makwa mothe ni ndakena ni ndu ainywe ni mageithike muno karibu tutoe ushuhuda shina linagotheka bana sio sana sawa sawa thank you muno mundu gitwa wa engineer ndona no aruta wira mutheru biu biu na ni twakena muno na twagwita muthenya ungi ugacoka thank you no goka ni ndarikia nengera baba wanyu hau uguo etagwo wa engineer shinare umenye shinare geithania botige kiria tugwika ri tuguthamira Kamakisi tuguthamira Serengeti andu matige guthi Serengeti ni uguo wesa geithania ndakugeithia erore ni ndamugeithia inyuothe umuthi tata ndenda ndeto ciakwa ndirenda ndeto nyingi auma rumu uguo ru ndenda maundu macio witurire ni uthambagia kuo mwathani amurathime njitagwo Shinari thaka keyboard nguini rwimbo rutagwo actor ya maisha na wina ihiga nyinaga haria Serengeti Gardens Makuti haria Kamakis kuma rucio nginya Sunday muke tuburirinde riu niki kiraguthekia niguo sawa sawa witurire mwana witu ona wewe witurire we YouTube na ni uranora the YouTube njitagwo Manshinari thank you muno rathimo nawe umagara nona karia gukite nako norere twana twaku na thayo cobokera ko thank you muno mwiroreri na muthikiriria uria wikitie thimu hau uguo muhuko agituthikiriria na uria gutwirораgira ni twakena muno ni undu wanyu kumenya twambanirie na inyuĩ mwatuika gutwarana hamwe na ithuĩ na nginya hĩndĩ rĩrĩ twathiĩ kũrĩkia ni undu ingĩmũhoera ũũ Ngai ũcio heanaga bado cia uka gutwirorera ndakana muimerĩkana rĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na nĩ tugaga o rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twendete ageni mũtikanage bado cia uka gutwirorera na mũcerage gũkũ maita maingĩ niĩ njĩtagwo Tata Monica wa Gĩtengera na nĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ ndirathiĩte ũguo mũtikariganĩrwo macambĩki mothe ngari ciothe irorete mwena wa Naivasha nĩkuo twĩtĩirwo thigũkũ ya Jamhuri nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bisha Saris nĩ tũgathiĩ mwena ũcio mũrathimwo mũno nginya muthenya wa Thursday na rũciũ mũbuate tabarĩra citũ ciothe kuma rũciũ nginya Saturday na Monday kwaherini na napenda sana goodbye Akĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Silu nĩgĩa kũrĩ ciana ciakwa Munyeni wendaga tena ndoga kengeta ngũkũ